ya keri na thiri waikorwo ati mwene kuori mwene flat iyo ne akeire gwake acio ne thuri ara mari atene tondu ari uri makaga iguru pirigano tawayu ni unajenga juu kule juu bro iguru ya ndio yaku yakoro yaku no gekira gate riu eno yo uri gukuthi ni kwaikaraga the una wa kira wa broti riu mo heyo horo akanjira atiriri maisha ni mahingicanite muno kuria marutaga wira guku Nyamakima maisha makoro mamatwarite iguru muno makiria na koguo ari na mieri 3 ari na areas 3 months atarihite rent darihite rent mieri teyo 3 mieri 3 riu ri one of the finest days ngedimeta one of the finest days rocini mutumia akiuma ri magitugera na mutumia wa landlord no igwa mena aria cia merigana 3 aikimurugamia maikiambiriria riu gukimwira riu ri ona tugikaga atia kana tecethire cia ikurukire ni mugwika atia ni mugugithama mutumia ndiriguire kio kiu ni muguthama ri ekirite kabagi agiuka guku agikaiga thi akemwaruka akemera inyo itongano imwe tu akambia kuruma mutumia wa landlord akambia akigagiza jama ranyita riu ri mutumia wa landlord ni atumia aya akuririru hanini no riu ni arakio no ne karegeire ti karegeire ne gutuko mwitao hau ranyita riu ri haya ukiambiriria riu wakira riu kiundu tondu mutumia aranduri nake ni ambiriria gucika ni aracika nake one acikite riu makiria mera mieri iyo 3 matari meka atia matarihite rent uyu wa iguru ri akigwa commotion akirora agicuthia kirora ni mutumia wake mbere ya harurukite ri yari nyitane mutumia wa landlord now na mutumia wake yari nyitane no ri mutumia wa landlord akorwo ni atumia ara mathomete karate tene no mukiangimiaka inde kagetie miaka no ni athomete karate ranyita era nginya hinya wa icoka ne sawa ranyita riu ne gacigicigi kiria ena kio kinene ni kanua moko ri ai ndari hinya riu uyu agikoa kamwira ikurukite ri mukari mumunya igego akehe horo mutumia uri landlord akimumunya igego ranyita bara kineneha ranyita bara ya neneha gwitwika riu ni guteithuranwo igiteithuranwo uyu akiuga riu no nginya thie borithi akaiga gore yake nigetha thie borithi cirawathikiririo ri borithi kiona urona twara kuria mbere ri mutumia uyu ri ni uyu wake na one arakimwira uyu arikana kwanja matirite mieri 3 ri akamatigana no horo uyu ni magicokire makiingatwo ni borithi ti borithi ni landlord ni akimaingata matari kindu ego matirite mieri 3 na magicoka magitwara na kuria gwa tribunal ugitwika ne kuniha rent ino riu no amenya ni wira umunene muno wa gwetha mbeca ici nigetha cioneke tondu aikorwo mweri umwe na wa ngeri na wa gatatu ni ciagite ruti handu ngithio wone cia mieri 3 iri hamwe riu no amenya ni kunyita kwendia kiria mundu enakio akiendia mbeca icio ni ciacokire ikioneka na kwa hinya wa Ngai ri hindi aguthukite biu kuria kaundu ke yumiragia ati mbeca cia guthama kundu kungi ni ciekire atia ni cionekire na magigithama riu aranjiraga akanjira atiriri thina uria ukoretwo wiho munene ri ni igego riria mutumia riria munyirwo tondu ni arenda mwikirithie igego renda mwikirithie ki igego ni muiritu munini ti mukuru muno na kimama pego ene igego riria munyirwo ni landlord riu muiritu ni arenda muthuri we murume amwikirithie igego riu muthuri ucio ni aranjuragia kanjuria atiri handu hau we Saimo rahona atia ndiramuria kana ni akite akorwo akite rapoti wake ro ola mwikirithie ndamuria magego megoro muno gwikira magego megoro ona korwo ndangite magego megoro
Riu aranjuragia kana ni wega mwikire igego. Atiriri. Ona uria mutumia ni waku ri, uwe toro haria agwiriire. Wathie gwika undu gatura. Na niwe mutumia nake arihuguraga wehugura ri, akamuririkania igego. Akamuririkania igego. Oya hugura ri arihuguraga akamuririkania igego. Igego riri ingikira nyina mburu no akaria ndi mumunyite. Atiriri, muthuri uyu no ko ni ahotete kuriha rent ino ya mieri 3 ri. Gutire mbara ingiumire na gutire igego ringiakurirwo. Atiriri. Bara imwe ndwiri bara ndi cia thuri. Urathie kurugarugia kandu horo wa rent tu wari hagari kindu ira landlord abate ko iguru ku ni kwa murume gwari. Ni no ri mundu kinoko gakwira wakinyukia atia na ni rarika mutirihite. Ona ngirumo mutirihite waguo gucoka thi. Ona wi muthuri, ona wi mundurume oko mutirihite. Warumo mutirihite ugacoka down. Ko bararia murera. Ndake mureha. Amuri reke nguteithie ngwire. Ni ri by the way advice ta muthuri. Ndamurie no wakite. Ajira ehe. Muri obroti. Ndore handu kirete ukona ta mukaga kuri hari ngi meri 3. Ningiamunywa ringi. Ndamwira tara wake nigetha riri mugithama kwanyu maria gakorwo mumunye ri. Ukamwikira me hamwe. Ukamwikirithia mo. No mutumia wake na igego gwaka ndurigeka ati na 10,000 igego riu ri 10,000 gwikira ri na nduraka na 10,000 kana 5,000 ndirikana atiriri uramwikira igego riake ni riri nigetha gucokia kindu gitagwo confidence yake. Confidence iri kuna githetia hana akiaria kuri ari hari atumia ari angi niriaga muno hana tararuta murero kamwe ni no kumunya macio kari ule mwe naza kung'oa tatu nini. No mutumia wake agitora aroraga kahetia kau kamwe na ti hetia mutumia ndaragiriria ati mambaniririe haro ya gutari uyu muthenya no agite mbeca na niguikara magikarite uru ni kwaga mbia tikerumi no riu nake ni gukorwa korwo ukithie korwa na aikoni arwa na landlord no tangirwa nake ukitoro igotini urwe na jaji nake akumunya ringi nikewe ka tuigwe ati no rahurire borithi ucio ni mutumia utangu kunegerwo nginya ngari bara ni ndamwira atiri ndamutarire wega nie by the way toro no ni gwakinya ni horo wakire ari ciugo ni issue guhe oni wakwa take leave it ndamwira atiriri ona mbere kindu kia mbere ndamuria we no wonaga emuru hana oguo aranjira ni nyonaga ndamwira wona hana oguo ri ukaimanja ugathekio ngi ukone na magego mothe ugacoka nyumba ndarudi kwa nyumba nini atiriri kata rekera bandu agithina kiu giothe ri na ekiro igego ndukacoka kumenya onake we no atiga githina kiu gia gukuraga atari mwega wa nake mwenyewe akorwo riu na confidence na uhoro ucio wa mbeu mumere wa guturaga kwiraga hingo ciothe wakira kwira augire igego ka njikirithia ri ngamwira nawe igego ni landlord akumunyire igego ni landlord alikung'oa nini ningimwikira kata mabio riu agwikirwo ni nyumba yao na aciari ake na andu ao aria mamuĩ agikũra aria matamũbundithia mĩtugo acio let them suffer suffer uramwĩkĩra igego nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ ndũrakĩrĩ kamũririkanagia kila wakati one matatũ-inĩ no landlord tokanĩ na landlord ni atonya matatũ-inĩ aria mageragia gũikia kanua agakirakia akaririkana atĩ no munyuo rĩngĩ na mũthenya nĩaregete kũnjĩkĩra rĩrĩ rĩmwe uramwĩkĩrithia igego kũhĩa mbeca atirĩrĩ igego tarĩu kata ũngĩtara igego rĩa ciringi 10,000 tuwe nĩ 10,000 rĩ ai ureciria ũngĩikara atĩa wĩ handũ wĩ wika no rĩu no wona tena ũyũ mũtumia waku mwĩnake nyũmba arĩtũraga o akira kũririkani o akira kũririkani ũgeta ciana kujeni unaona mama yenu ana meno msome kwa bidii mtukua akupwa mumweke hiyo jino lige mwekera that was the advice swoke mwira atia niĩ ndakũra kĩndũ kĩrĩa ingĩka nĩ kũmwĩkĩrĩria no wamwĩkĩrĩria hati bara nĩ athira kumagia hau rĩu wahorera rĩu ũkaga na maũndũ mangĩ no wakwĩra ndangĩthiĩ na hau arengwo gũtũ ndingĩagoka ũkwĩra wethe
wethe kiria mwiri ungirutwo gutu wage ko nginya we orina ni wa muthuri wake na ni arona ti muthaka ahana ugu ati ena ahau ati ni mukure igegori na acoka ririkana akurirwo mbara-ini ngora mutumia ongi tio mutumia kone mutumia ongi ni abathari wa landlord na ndo ndurihite nyumba mieri 3 atiriri kuma kire kukwira gwa atiriri ati di saitani ugukite ni saitani megukite was not even alone ai kata maundu mangi ona ndure haga itheru au ndinge mwikira uramwikiri ukumwikirithia nigetha riri andu wao ndathiarie na andu amaga story kau wake mwikirie aheithe uhoro ucio mwiro rekire iria mwikira ri ona ni nyone ndirahititie twandikire kono waku ngika atia 20014 kama huu bibi ni yako kawa unaweza ekesha imeno hiyo jino jino utamweka ama itakuwa namna gani? Yes, twandikire kuhitukira 20014 ni ndugamite na kemwe oria nduraga ndugamaga ni ndagire ni na nyumba yakwa turitungatagira Jehova ndoika akona muthuri ndakite abegake tono ya kumunywa mangi ilioro rendete bagiriti ti yako menda ya nyotara ni ya nyotara ucio mundu ajo kurwanda landlord kata na ndio mutiri hitereni kwanza mutumia wake kei ndio landlord ngwita we ng'ombe no ukaha ukamwira hi ng'ombe ne oka utakiri hite mieri 3 uya ararwa na landlord landlord niwe mararwa nake na mutirite mieri 3 ucoke uririkane mathina maria wagerire kata kuhitukira nigetha utigiririe ati mundu uyu ani mwathama mweherera gitanguko giki no atoro nginya gwa tribunal nigetha utigiririe no ugore ukuriha mbeca ici nicionekane wariha nginya andu kwanyu gwicagi-ini moi mangicoka mumwone matari na igego mekuga atia andu akwanyu anio maukombeire mbia ugithie kuatia kana cia kuriha rendi igitikira tutumire kuhitukira 20014 Nevina Ashara ni aitukende kamera 32 na igire ni mitambo-ini ya kameme kayo kamwe ngingi to Mansaimo ni nani geto kata atokihomuka.